kwenda gũcindwo gwereke itohoe tukwenda gugutia muno mwathani witu ntondo wa wega no tugi waku rucini rwa muthenya wa umuthi kuona ati ni tha ciaku tu itumite tukorwo thiini wa giikaro giki Ngai hamukira ngumo na ugacina gitio baba riu ningi muthamaki mwega ni twiharireirie ngoro-ini citu ona mĩĩrĩ-inĩ itu muthamaki mwega gukurutira magongona mari muoyo muthamaki mwega twaguthaitha witikire magongona maitu rucini rwa muthenya wa umuthi na nigetha ugocwo no teo no kumio ni tondu wa ungai waku kiambaniririe na ithui na ningire muthamaki mwega ni na turirikia turigia na undu wa kumenya ni uma hamwe na ithui na undu wa gutuguuriria gitumi gia guka guku Ngai na cio ngumo na ugoci na gitio igucokerere ni tondu wi Ngai mwega na Ngai mwihokeku na thiini wa ritwa naku itheru na ria muruguo Jesu na ria Roho Mutheru twahoya ninge twacokia ngatho amen ni tukuina rwimbo rwa namba 233 utheri wa karima-ini tutongorio tondore thiini waguo uthingu wa Ngai ni uguuritio uria ugiagwo naguo ni undu wa gwitikia na kuma ukoimaga o witikio ukaimaga o witikio o ta uria handikitwo atiri
Mũndũ ũrĩa mũthingu arĩtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Bwana asifiwe. Praise him. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wotireka hiyo ketawe, wotireka hiyo ketawe, wotireka hiyo ketawe, wotireka wotikagera, wotireka hiyo ketawe, wotireka hiyo ketawe, wotireka hiyo ketawe, wotireka wotikagera, wotireka
mothe Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ mothe mũcokerie ngatho nĩ gũkũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩake gĩtheru tũmũhe tũmũtuge na amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani twagũtĩa twakwambararia Mwathani kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ-rĩ twerehe hakuhĩ nawe Mwathani twerehe tukĩhoya mũhera Mwathani tukĩhoya mũhera nĩ marĩa twĩkĩte Mwathani twohere Mwathani no tũthikĩrĩrie Yes Jesus yes Lord Why
mutheru nikio ni twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku ithe wa kĩgongona gĩtheru tunyihĩte mũno tũgĩkwambararia tũgĩgũthathaiya tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ twainamia ngoro citũ ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ twaturia maru ma ngoro citũ nĩgetha ũtũigue mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ twakwambararia wĩikarĩire gĩtĩ kĩu gĩaku kĩa ũnene wĩ mũtheru Jehova araika aku marauga gũthera wĩ mũtheru ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ ũcio nĩ twakwambararia nĩ twakũnenehia mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgwacokeria ngatho tũgĩkũnenehia ithe wa kĩgongona gĩtheru tũgĩgũtĩithia Jehova Ngai ona tũgĩkwambararia mũno makĩria nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ tondũ wega waku nĩ ũtũiganĩte mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ twakũnenehia mũno makĩria nĩ ũndũ ũcio nĩ twakwambararia mũno makĩria rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio igũrũ mũno Jehova Ngai twahoya mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ roho waku mũtheru acoere gĩikaro gĩkĩ mwathani thĩinĩ wa ibada ya ũmũthĩ reke akorwe mũgeni wa gĩtĩo nĩ tondũ nĩwe watũtigĩire nĩgetha atuĩke mũtũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twamwĩta rĩu roho wa Ngai harũrũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku roho wa Ngai harũrũka rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo harũrũka thĩinĩ wa mũtongoria wa mũthenya wa ũmũthĩ harũrũka thĩinĩ wa aini ya mũthenya wa ũmũthĩ harũrũka thĩinĩ wa mwaria wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ harũrũka rĩu harũrũka roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku mĩaraho ĩno Ngai tũgĩkũhoya ũtuĩke wa gũtũthambia ngoro citũ na meciria na nyarĩrĩ citũ nĩ tondũ nĩ tũrĩ ehia mbere yaku ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ ũcio nĩ twahera mehia maitũ mwathani tuĩke wa gũtũthambia nĩgetha tũtuĩke kũruta igongona rĩtĩkĩrĩku mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki ũrĩ tharingwo nĩ tho tũririkane mwathani twahoya nĩ ũndũ wa ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ reke ona meciria maitũ mohithanio nĩ wendo waku Jehova Ngai reke meciria maitũ mothe mũthenya wa ũmũthĩ makorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ tũramenya nĩ tũrĩ na ruo Ngai nĩ tũrĩ na ihinda iritũ mwathani no twethaithanĩrĩra mathaa marĩa tũgũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku marĩ merĩ kana rĩmwe Jehova Ngai reke ngoro citũ ikorwo ikũnyoteire mũno makĩria nĩgetha kĩrĩa tũrĩgaĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke kĩguni kĩa ngoro citũ reke gĩtuĩke kĩguni kĩa mĩĩrĩ ĩno itũ reke gĩtuĩke kĩguni ona kĩa mũtũrĩre witũ wa rũciũ Jehova Ngai nĩ tondũ harĩ kĩrĩa tũharĩrĩirie ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ ũcio tuĩka wa gũtũthambia Jehova nĩgetha igongona ritũ rĩtigagĩkorwo rĩranunga mũtararĩko wa mehia Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagĩthaithana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kanitha waku ithe wa kĩgongona gĩtheru tũrĩ haha nĩgetha tũgũthaithe Jehova Ngai wa matu-inĩ tũrĩ haha tũgũthaithe nĩ ũndũ wa moritũ marĩa tũrĩ namo tũrĩ haha tũgũthaithe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ tũrĩ haha tũgũthaithe nĩ ũndũ wa ciana citũ nĩ ũndũ wa aciari aitũ na ciana iria twĩciarĩire mwathani nĩ tuĩke wa kũgomana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ririkana kanitha waku mwathani thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ ũtũhete atongoria Jehova Ngai nĩ ũndũ ũcio nĩ twamakomĩti moko-inĩ maku mau matheru na magĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tuĩka wa kũrathima mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ tuĩka wa kũrathima mwathani ona mũtongoria wa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twanyiha nyarĩrĩ ciaku Jehova Ngai nĩgetha ũtũigue mũthenya wa ũmũthĩ ririkana bũrũri witũ mũthenya wa ũmũthĩ onekana gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twetheria gatũrũme ka ũthingu nĩgetha ũtuĩke wa kũririkana ona president witũ mwathani mũririkane harĩa arĩ Jehova Ngai even his mwathani twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa president witũ mwathani ona cabinet yake Jehova Ngai twamakomĩti harĩ we Jehova Ngai wa matu-inĩ
matongoria nĩ tondũ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Jehova Ngai. Nĩ twagĩgwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmũthaithanĩrĩra Mwathani, ona mũnyinyi wake Jehova Ngai, tuĩke wa kũmũririkana na kũmatongoria Jehova Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩranyiha Mwathani ona nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ Jehova, nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrĩ na njũragano Mwathani, tuĩke wa gũtũririkana na gũtuohera mehia. Ona makanitha matuĩkĩte a kwĩhia atĩ nĩo maratũmana andũ moragwo Ngai. Twakũrĩrĩra tũrĩ kĩgongo-inĩ gĩkĩ gĩtheru Jehova, nyũmba yaku ĩthiagwo nĩ arĩa makũĩ na makũmenyete, na arĩa matakũĩ magakũmenyera kuo Jehova Ngai. Onekana Mwathani, cere thĩinĩ wa kanitha citũ Jehova, reke arĩa wĩtĩte na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku magũtungate na manaroho, matigithũkanie na maũru Mwathani, nĩgetha ciana citũ itige kũhenererio nĩ wĩkinaĩ, nĩgetha ciana citũ itige kũhenererio na mbeca Mwathani. Reke tũkarĩaga thithino itũ Jehova, ĩrĩa twĩrutĩire mawĩra maitũ Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũĩ Mwathani, tharamia ĩyo ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrahenio na maũndũ ma ũrathoni, onekana na ũcere bũrũri-inĩ ũyũ Jehova. Ũĩ thara yuthi itũ Mwathani, na rĩkorwo andũ othe makũmenya, na rĩkorwo ciana citũ cia kũmenya nĩ ũndũ wa generation ĩrĩa ĩgũka. Reke tũtuĩke kĩonereria kĩega Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atumia nĩ mararĩra nĩ kũragĩrwo ciana cia airĩtu, atumia nĩ mararĩra nĩ kũragĩrwo ciana cia anake. Ũĩ harũrũka gatũrũme ka ũthingu, ihũria mĩciĩ itũ na thayũ Jehova, turĩrie mbura ya thayũ, kĩhumo gĩa thayũ. We nĩwe ũheanaga thayũ, we nĩwe ũtũmenyagĩrĩra. Harũrũka gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo.